Rĩrĩ bũrũri thiĩte na mbere gũkuhĩrĩria tarĩki iria irarĩrĩirio gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩthiĩte na mbere kũhũrwo njeki nĩ atongoria kuuma icigo itiganĩte na makĩria arĩa manyitaga mbaru ngwatanĩro ya NASA. Ica ikuhĩ nĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru NASA kuuma kaunti ya Kilifi magĩtabania mũrũrũngano wa kũmenereria ũtongoria wa ngwatanĩro ĩyo makiuga nĩ matirikĩte thengia ya gũcangĩra hanene gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku na kũhe NASA ambunge kĩhĩri. Matongoretio nĩ Japheth Zalo nĩ mahete ngwatanĩro ĩyo mũkana itanya rĩao arĩ gũthamĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa moigĩte ũtongoria wakĩo nĩ wĩkũraine. Hakuna hata nomination moja ambayo tumepokea kama wanakilifi kuonyesha ile fadhila ambayo tumewapatia viongozi ama vigogo wetu wa NASA. Sasa hivi leo tumekuja hapa tena, mbali hiyo hatujamaliziwa hivyo, wakaenda tena hao wakatunominetia wamama watatu ambao wametoka Kisumu, wamewaleta hapa ili wawe wajumbe wetu wa bunge letu la kaunti ya Kilifi. Sisi tumesema hiyo hatutakubali kama wanakilifi. Marateta thutha wa ngwatanĩro ĩyo kũmatirika harĩ wamũri wa atongoria matiganĩte thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na ya Senate thengia ya gũkorwo makĩnyitana mbaru na njĩra nene, kũrĩa thengia ya Jubilee kwaga gũkorwo na arũmĩrĩri aingĩ gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku nĩ mathukĩtie atongoria a gĩcigo kĩu bunge-inĩ ya Senate. Ikiwa Jubilee imenominate senator hapa Kilifi bila hata sisi watu Kilifi kuwapa kura, NASA ambayo sasa tumewapatia kura nyingi zote, viti zaidi ya 40, hata hawezi muonea fadhila gavana Kingi na wala gavana wetu Joe, kwa sababu ile fadhila ambao wamefanya kuturai tuwapigie kura. Sasa ni dharau na kejeli ambazo tunaletewa hapa Kilifi. Rĩrĩ rĩkĩoneka gũkorwo rĩrĩ ihũra inene kũrĩ atongoria ngwatanĩro ya NASA, ĩndĩ gĩkeno kũrĩ Jubilee kuona kĩondo kĩao no kĩrandandũka.